Nĩ levels. Oria wongereire wibaibĩte ri noguo turauga wi level 1 ya obesity, 2, 3 nginya 4 guthi na iguru. Itaragwo na ndu. Itaragwo na riri. Taru mundu no muri afati gukorwo 24. Riu henya mutu body mass index afati gukorwo 24. Riu agikiria 24 up to 25. Tumuhe nginya 29. Riu gikorwo kiritie 29 guthie kinya na iguru guo iyo tugaga ni overweight. Yakiria ninge 30 tu hau iyo ni obesity. Ithia yabatete oguo. Riu uyu wa mundu no mwafati ukorwo between 24 nginya 29. Right. Ino ya 24 ri ucio ni mundu wina weight ira nomo. Koguo mundu agikorwo ethi wa 24 nake ni underweight. Ni guthima muthimaga na ndu. To divide ga kilo ciaku. Alright. Wathima mundu kilo ciake ri ukamenya ni gituge na kilo 50. Yes. Ugakora height yake ri ena 170 cm. Wa divide ri ukona mundu ucio ni kana ni overweight kana ni underweight. Kana ni underweight. Right. Akiria 24 ni obese. Ni obese. Riu ukona mundu ucio ni overweight ti obese. Ni overweight. Aba bata na hau rugongo ri 30.0 ri. Na go tukona mundu ucio ri ni obesity. Riu ningi athia wona akorwo na 45 ukona ni level 2 ya obesity, 55 uguo irathi na obesity level 2 3 uguo kuringana uria ketetea ongererekeire. So koguo weight kuongerera ri turoraga na body mass na niyo tiraga mundu wina kilo cigana. Twiciragia ati ndagitari gutuika obesity ni kurwara murimu wa cukari kana gwika ati. Koguo no ukorwo na we obese no nduri urambiriria kugia mathina mau ma mirimu ya cukari kana murimu ndwanjakiriria yothe. Hena mirimu ta 15 irorogwo ni obesity. Mundu obesity kana mundu overweight. No mirimu yo ndianjakiriria na thiko ya mbere. Right. Mundu anjakiriria tumirimu ringi ukakora ka pressure ni kajia kwambata hanini, gacukari ni kajia kwambata hanini. No nduremenya ka pressure ni karambata. No dariri ni no nduramenya ni cukari ni tutariri uraigwa. Ni tutariri uguo. Ukona ona exactly. Ukona ona mbura utithania na wira ri. Ukona mundu ni anjia kurakara. Ni gacukari kambatire. Allah. Na kwanja ka pressure kangĩambata ni gacumbi. Riu tuona mundu ucio ni ararakara na ihenya. Riu kona atiri mundu ona we ndaremenya. Koguo gakora atiriri mundu ucio ni anjia ni arario ni kamutwe, ni aranyota, ukaigua ni arahoma. Tundu twa muthemba ucio tumaru ni turatura bata stairs. No mundu ucio ni weight iramuthumbura. Tondu weight no akorwo na kilo taru 80 ri na mwiri wake arauga ubati ukorwo na kilo rege 60 ri kana 50 ri. Mwiri uyu ngimaru makaremwo gukua kilo ici. Koguo na akorwo na arthritis no araturwo ni marungo. No ndai na aranogia maru. Ni aranogia maru maria. Koguo maru manoga ri akaigua ta maratura. Tondu ni makuite murigo ki an extra rege 20 kg. Right. Yeah. Icio riu nicio obese. Icio nicio obese. Overweight ri. Overweight nake kuma overweight na obese na riu ucio kauga obese 1 2 3 ri. Muno irehagwo niki? Riu mirimu obesity ri obesity kana overweight ri no njire imwe tu ya gutuika obese. Mundu wothe we overweight akoragwo egacira-ini ga gutuika obese. Right. Koguo akoragwo ejira-ini. Koguo nake ri ni candidate wa obesity. Nake obesity ni candidate wa mirimu riu itiganite. Riu nituga stage ni ya mirimu no akorwo na mirimu mingi tondu hau mwire wake ri weight ino ni ramwika atia ni anjia kumupush. No mundu wina weight ya we overweight no akorwo ona ndaiguaga undu munene ona ndoe we kana ni overweight na ona rone sawa ni undu ni arekira ngui kamuiganira wega kuri exactly ekiraga kuo ni karafiti wega ako ni karamuhihinya wega kaigua ndu mendete kwikira kindu fitting ko gatiriga kuo gataramuhihinya urakaigua mundu ucio sawa no kuga mundu ucio ti mwega tondu ni arathie kuongerera na menye weight yongagirwo ni kuria ni kuria mundu ariaga turio tugekathia tukongerera weight ni kuria gutheri. Okay, ni kuri itumi ni kuri itumi ingi ituma mundu ongere weight. Taru ni tuona nyamu itaga thyroids. Ni hormone ino igikorwo very active muno mundu ni absorb calories nyingi muno. Calories wa absorb igagutuma wongerere weight. Alright. Gukira uria kwagiriire. Cirehagwo ni ndu icio thyroid icio. Gutuika active ringi nduranyua mai wega. Alright. Koguo akorwo atiri ona we hena undu utareka uria wagiriire kana hihi ri kuria cumbe muingi utari muhiu
kana hihi gukorwo atiri onawe mwene ni urakaraga oguo tuhu icio ni hormones ni tumaga hormones icenjie taru thyroid ikosagwo ni kurakara ni kurakara tu hatiri undu ungi ona so koguo cumbi muingi na especially cumbi utari muhiu koguo ri he maundu maingi ni mutuma thyroid ino igaitiriria acid nyingi thiini wake koguo mwiri waku absorb calories nyingi iria tekubatarite katia gukorwo katia koguo metabolism yaku ri ya ndari ni gukorwo ikoragwo i slow hĩndĩ turona mundu ni overweight metabolism ya mundu ikoragwo i slow koguo slow kwa metabolism ri ni gutumaga mundu ucio akorwo overweight kana obesity right kwena thina ungi munene muno tuonaga hĩndĩ mundu e overweight ukorwo ni uraria muno we mwene gakorwo ni habit wina stress rĩngĩ hari undu urago stress ugakorwo ni uraria muno ucio ni undu utumaga wikata taru ni tukoraga andu ateti hĩndĩ mareka siasa ni tondu wa kuhandle maundu maingĩ ni mongagira weight muno andu akeri by the way there are two people kuri andu mena stress mongagira weight na ni kuria na kuri andu maluzaga weight tondu matiraria koguo warauga ni kuria ye kuria so koguo ri mundu ari kiria hindi no wina stress ri ukaria muno weight yaku ikongerereka so undu ungi ni wa keri ingienda umenye hindi ria mutumia ohanda ni gukoragwo na kiri tureta utera ni arikia ko mwana ni ageria ni aheo mwana yes utera ikua meri 6 gucoka koguo ungikorwo uterus gita dewe gukuite mwana gita kiu gigukuite mwana igikuite mwana riu ni ukoraga atiriri mieri 6 ri mwiri waku ri ndwari na riu yakwa riu ni mwaka mwana na mwaka na mieri 6 mieri 5 so ina koguo ni kuga atiriri tumiheaga around mieri 6 kwanjiria gucoka yes ti gucoka kwanjiria gucoka nginya mwaka umwe na nuthu right gitumi kia tumihe hinda riu ri mundu ni akoragwo ni raikarite mieri 9 oyumbaga ndingihota gucoka rimwe once koguo mundu taninite ona mwaka umwe na nuthu ndungimwira uhoro wa reduce tamiria tondu riu icoka nomo mwiri uri ari ni uraikarite tondu tuona ni defenses ya fiber right koguo tamiria ni kindu frabe ati watheka ari ndio ti nyumu ikainaina igakona no iratheka ni kuga atiriri ndio ri ina defenses ya fiber koguo mwiri ucio rafatara fiber nyingi akorwo within 1.5 year nigetha ikatia icoke koguo ti thina gukorwo wina gata after kugia kana mwaka umwe na nuthu right koguo cio ti thina na gutiri undu ngika be patient ona ndogatindi okioha iyo ni stress cia tuhu ona ndogatindi by the way data ithagia ndagitari ucio kuoha ri umenye nderia woha ri uguo mwiri raikarite he ciga irahinyitwo hindira kana karari ndari ni kurari na higo ni kuri ndari na kindu kiretwo mara kuri juice ikoragwo haria mara-ini ni yahinywo koguo ni mundu ucio ni akorona ka acid to ni yahinywo ga pressure ni ka bata tondu mwiri cigeria ni hihinye ona nduhonete wega exactly na nikio koraga atumia ingi maheo mwana ri ni makorona ga pressure so kufunga ni kuoha nona ndubatie kuoha achiria tumbo na mama nani weke atia upumue mundu arikia kuheo mwana tugaga atiriri mwiri wake ndukorwo cokete nomo mutumia arikia kuheo mwana ri no wone one metha-ini na ageni wa agethi gwikirira ageni irio ri ukore ni ajia no igwa tru no anyita tondu mwiri wake nduracokana nomo koguo ni kuga mwiri wake ni muregeru it's a process ni process hormones ni kuri hormones ti turakinya hormone right kuri andu maingi makorwo magitha ciana na mationaga hormone imbalance ni tumaga ndaimbe ugakorwo nda yaku ikoragwo ina ibete na ni kigasi kiho thiini hatiri kindu kiho riu kigasi kiria kiho ri ni gituma mundu akona tami right riu koguo tami iria thiini wayo ri ni kigasi hatiri kindu kiho undu wa gatatu kuri andu makorwo na growth igakorwo nyungu ya mwana ri ena growth iria ikoragwo itami ndanona andu aiganona na gama recommendera surgery
tondu tamiri yari thiini wa ndairio ndiri na kindu no nyungu ya mwana ni kuite ki growth na ni nene ringi ni ya kilo 12 kilo 14 uguo riu growth iria i ndari ni ituma mundu akorwo na tami koguo ni wega kumenya atiriri hindi ria wina ruta gatari na ti kugiogeire mwana na ti kugioheirwo mwana ri ni wega kumenya ati wone ndagitari utanamba gwiciria ati ni gwika exercise ri ni dieting ri ni gutengera bara ri amba wambe wone ndagitari ako amenye ni yaku irakoso ni ki wambe deal na the cause ya nderia kana weight iria nigetha uthio kama manage ki kama manage weight yaku. Let me ask you, doctor, in terms of atumia tondu ni aingi muno makoro mage nigetha tucoke mwena wa thuri atumia family planning ni shogagiriria mutumia gukorwo agithie na akiongerera weight na in how na jereriko na muno ni family planning iriko ituma mutumia ongerere weight. Family planning ni ituma mundu ongerere weight na ni ituma mundu ningi acekehe kuringana na iria wahuthira right. Na tugaga hindi ria yothe urahuthira family planning ri tugaga ni wega kuona ndagitari amenye ni family planning iri kunjega na mwiri waku right. Tondu iria ngikorwo ya njega na mwiri waku ndigikorwo njega na mundu uri ungi yes. Koguo wa gwikira ria wagirire ri ni gutuma ongerere weight ni gutuma ubulidi na ni gutuma still oibe ugakora ati mwiri waku ni wanjia kuongerereka right. Na ti kuri uriaga muno na no ikurehere ningi ona tumathina tungi so koguo ni wega kumenya ati ni iri kwira turana mwiri waku koguo no okire no okire tondu mundu ndungimutariria tondu menyete ni iri kwira turana mwiri waku no hote kumenya mundu wongereire weight ni undu wa family planning yeah andu ayo othe mongerire weight ni tondu wa itumi tofauti especially mundu wongereire weight ni tondu wa family planning ni ukumenya tondu wathima ni ukumenya atiriri mundu wongereire weight ni tondu wa gitumi giki koguo akone family planning agi withdraw that family planning ahuthire ria mwagirire witira no guthire thiraga icoka nomo tondu weheria gitumi kira gituma weight yongerereke koguo ikaga basis ringi yeah tokere mwena wa thuri kuongerera kwa thuri naguo ri ni gukorwo na hormones na kana no athuri ni ukorwo amena kagatage haho kana ndigane kamutwe gakana haho guo tumitwe twiri still athuri ni mongagira weight ni tondu wa thyroid right ucio ni number 1 number 2 ni mongagira weight ni tondu wa kindu kiretwo njohi kane njohi ni tuma mundu ongere weight kuringana na iriku na kuri njohi cituma mundu athire yeah so koguo ni ukora na ndora maranyua canga na ndu choitu uguo no mathirite no ri mundu ranyua njohi cingi cia kiriari cia muhuyu icio ni kuongera ciongagera weight why gitumi ni njohi iria ni ikoragwo na kindu tureta ingi cikorwo ithondeketwo na bari ngano so mundu anyua ri ni cikorwo still na calories koguo ni ciongagera ki ingi ni ituma mundu akaria mundu tarariaga karia muno haria hothe akoo njohi na akoo kanyama koguo ria manyua njohi ni mariaga koguo na ni contribute na kiria uraria wanyua gacoi karia ri ni gia gwitia ki kanyama iki gitumaga magenda na nda nene uririkane nda nyingi cigiagwo ni andu aria mena kanyamu ungithie mwena wa njia ungithie mujengo kana mwena wa njia ni ukuona weight na iro taru tororaga andora mena taru tha ici ngithie ku reduce weight mwena wa njia no njikare wiki imwe itare ndona mundu wa ku reduce weight no kurarira ongirarira no kurarira mwena wa njia niguo tondu andora mongerere weight me Nairobi kuria kwina uingi wa irio na especially fast food the chips wajia mekwenda andu ndagitaru ari andashu acio mekwenda weight ni Nairobi right yes koguo ni kuga atiriri hindi ria mundu ongerera weight ri kuringana indo iria uraria indo ta fatty food na tukoraga ati ni wanyua chai ikombe ta 4 muthenya koguo ri gikombe kimwe gikoragwo kina tuciko turi twa cukari that is 16
teaspoon cia cukari. Right. Tungĩora kilo ĩmwe ya cukari ĩkoragwo na tũciko tũigana. So ũngĩka mathabu mũndũ mwanyua 16 a day tondũ anyua ikombe 4 peke yake. Nĩguo kana tiguo. So ikombe ici 4 ũkora atĩ o ũrathiĩ ũnyuĩte cukari mũingĩ kana kũrĩa indo ta thwiti no ongerere weight. Right. Yeah. Turathi na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Daniel Githinji wa Ayurvedic Clinic tagĩthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ megiĩ ku lose weight. Koguo tũgĩcokereria nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ tũkwambia ku lose weight o inyuothe twakorwo twa explainirwo athuri atumia na nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe mũkoretwo mwĩkĩte nĩ ũndũ wa kuongerera ũritũ tũgwĩka atĩa nĩgetha to lose weight naturally na nĩ hakinyaga atĩ no nginya ũke thibitarĩ nĩgetha ũkorwo ki lose weight. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria. Orerorera Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerera wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara estates ona nginya nyũmba nene cia makambuni na nĩtũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Maguta marithi na marekia gwitĩrĩrio mũndũ matumire ndaudi oni othe na mwingĩ nĩ saoro njĩtagwo Samiruku ndĩrenda gũkwendithĩria ihinda rĩega ndĩrenda gũkũesikiza tune ya rwĩmbo rwakwa rwerũ short code nĩgetha ũrũthie thimũ-inĩ yaku rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *860 *183 hash o rĩngĩ ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *860 *183 hash wĩgĩre na rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku. Jehova Ngai arokwarĩria riũa rĩake rĩa wega na gwĩke maũndũ mega mwaka ũyũ wa 2023. Ngai witũ arokũrathima. Thank you. Hatutaki nchi nyingine ingilie mambo yetu ya kindani ya Kenya. Wachie sisi wa Kenya tutengeneze mambo yetu. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kwagira kĩene igeria rĩa thirikari rĩa kũria mabũrũri ma Rũraya matikamwĩtĩkĩrie gũcera mabũrũri-inĩ macio kumana na mĩcemanio ĩrĩa ĩratabania gũkũ bũrũri-inĩ ya kũregana na gũthurwo kwa Ruto ta president. Amemtoa kwa hiyo kazi, amempeleka Kisumu, amempandisha juu ya lori, anasema ati haki yetu. Sasa wewe mzee ya maandamano, tafadhali umheshimu rais wetu Uhuru Kenyatta.
Munini wa President Rigathi wa Gachagua gukirira mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga akiuga niwe ukoretwo akihingisha President wa hau kabere Uhuru Kenyatta na kumwagithia gitio kuhitukira micemanio ya giuteti iria aratwarithia na mbere. Na itua ria igoti karu ria gwitikiria kwandikithio gwa ciũngano cia andu aria monanaga kimwiri ahũra ũmwe gutumũra mawoni matiganĩte gũkũ makanitha makiregana na itua rĩrĩ kaimana. Kereria orege goko ni gwa Kameme TV muthegi wa rurire ndetawa Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua ngwiraga no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Muthe tukire na ndagitari Daniel Githinji wa Ayurvedic Clinics agithie na mbere na gututhomithia maundu megie ku lose weight kana gukorwo ukinyihia urito uria wongereire no tagirire gicoka thutha hanini nigetha ngutaririe uritu ni uriku auga atiriri wagire gukorwo ukimenya height yaku nigetha umenye ka we overweight tondu watwira kuri overweight na underweight na wakiria overweight ugathie obese wathie obese ugathie kwina obese 1 2 3 4 kuringana na ukinyete ha no agitwira kwina mwihoko wate angikorwo ni uthiete hau no kagia nginya obesity hena mwihoko wate ungiona ndagitari ni egugutariria ukorwo ugicokereria weight area yagirire na nigetha ndugakorwo wi ugwati-ini wa gute muoyo waku ni undu wa mirimu iria yumanaga na gukorwo wina uritu muingi. Atwira atia ati ugwithima uritu waku ugukorwo ugithima height yaku wi woraihu uigana atia ucoke withime uritu waku ucoke divide nigetha umenye kani ukiritie. Atwira 24 ungiona 24 ni kuingira uraigira overweight niguo above 24. Yes. Above 24. Below kogwo normal ni 18.5 to 24.9. 18.5 to 24.9. Iyo ni normal. Yeah. Below ni overweight. 17 ni overweight. Ni underweight. Ni underweight. Ni underweight. 24 ni overweight. Above 24 ni overweight. 24.9. 24 that tuseme 25. 25 ni overweight. Ni overweight. 17 ni underweight. 17 ni underweight. Yes. Na no gutwira to ninyonaga andu makiuga atiriri hani wangeshi no nyende kunora ingika atia tondu ngoragwo ndi underweight ni ugukorwo giturikiririo gitwira atiriri underweight waturikiriria overweight. Underweight mekuongerera uritu atia tugukinyete hariri ndagitari ugwati wa gukorwo wi overweight. Hindi ria mundu overweight ni tukoraga ni akoragwo na tumirimu riu overweight no tutiumirite fiu. Yes. Ena tudariri no kore kuri mundu ukagira rucini agakora ati ni arario ni mutwe rucini. Right. Undu ungi wa keri ni ukoraga kuri mundu ni araigwa kuira ngoro. Tondu thiine wa mwiri maguta ni maingiha muno. Na nimo twitaga gallstones. Right. Maguta mari yari ma gallstone ri angini mameta kidney stone. No maguta macio nimo mefomaga. Riu mundu akajia kuira ngoro tondu mwiri wa ni wari mo guthia protein. Na no warongerera protein. Ugeciria ni cukari kana iria rirakuhe kinyiria. Riu hau no mundu athiaga thibitari agathie gwetha ndaigwa ndate na acid ndai akanywa tuguthatura tukahorera aba kwirigita matiamba guthi thibitari maba kwirigita na over the counter tutawo curu kiria gia kuhoria mwaki gicuru anado exactly akahoria mwaki kwa mweri tomwe kana iri akaigwa gathina kau ni kongerereka riu agoka ndagitari nigwa atengerete muno na ndaigwa he homu kwanja akwiraga ati ndaigwa he homu okamu asikia mawe right tahutia woigwe ni mawahutia kaigwa ni handu homu riu mundu ucio ni maguta mara maihurire muno meji pile riu kogwo mwiri ndangihota gwikatia ndungithia irio na riu mundu to cio ri no agikorwo ni maihurite fiu ri no akinyira level ya guthinjwo. What? Ka gallbladder karaga karutwo agekwo bypass wakorwo riu bile ria yonekaga ri irithiaga direct guthia irio kakarutwo gothe tondu kaihurite maguta. Wow. Na andu ingi makoragwo makinyite hau kogwo ni wega gukoragwo gatari na maguta gatika karapche tondu ningi ka rapture ri
no kagĩa na infection. Koguo nĩ harĩ overweight mathĩna maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ overweight nĩ tuonaga mathĩna maingĩ ũngĩgera namo. Kũrĩ andũ makona thĩna wa cholesterol. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio na angĩcemania na handũ hakohe na tear gas. Tondũ kuma na maguta maingĩ rĩ, ndarĩ na rĩera rĩingĩ mũno akatia. Mahũri make matingĩhota gwĩka atĩa. Tondũ maguta mara nĩ masurroundĩte liver, kidney, ciĩga ciothe nginya ngoro. Koguo ndarĩ na time, ndarĩ na service area njega. Koguo koguo akora atĩ mũndũ ũrĩa rĩ nĩ collapse, nĩ agwa, no agũithio nĩ tondũ nĩ aga rĩera. Rĩera rĩu riuma rĩiganu na andũ arĩa angĩ. No we tondũ wa weight yake. Nĩ cholesterol. Ningĩ ona ũngĩtindĩrũka ũguo ũgwe still no thĩna tondũ nĩ gwĩkora mathĩna mangĩ. Wajia kũrehe mathĩna ma ngoro, na ngoro ndiuma na thĩna tondũ cholesterol nĩ yabatĩra. Ĩna kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ blood viscosity. Thakame yaku rĩ nĩ yakorwo ĩ nditũ. Koguo nĩ kuga atĩ ona ũgĩtembea rĩ, tondũ thakame yaku nĩ nditũ rĩ, ona activity ciaku nĩ cianjia gũkorwo ciĩ hũthũ, yani ciĩ nditũ. Ũrĩa wokaga nĩ ũranoga hana. Tondũ ũrakua wĩna gĩkonia kĩa kilo 30 ũkuĩte. Tondũ okorwo ũbatiĩ ũkorwo wĩ wa kilo 50 kana 60 wĩna kilo 100. So wĩna kilo wĩna ngonia 2. So koguo rĩ ũtembete ũguo rĩ ona ndũrĩ stable. Koguo no ũgwe na ihenya. Arafu wathi nginya gũkorwo wĩ overweight nĩ gũkorwo kwĩna challenge nene mũno. Gĩtũmi nĩ atĩ wĩ overweight ona wĩ mbere ya andũ nduonaga nguo. He challenge mũno he patient ũmwe erĩte gũka. Kana kena weight nene mũno. Kana gaka nĩ ga thukuru. Nĩ kana gaka iretu. Kwathiĩ kũrĩa nguo cigũragwo ciothe gatirona nguo gatumithĩrio. Self esteem zero. Exactly. Gatumithĩrio ciothe rĩ nginya cia thukuru kũrĩa iheanagwo gwakorwo gũtirĩ nguo ta ya mũthemba ũcio. Ndĩ gũtirĩ mothers school uniform. Nginya nguo cia thĩinĩ cia gũtumithio. That is a kinya mamu wao ageria gwĩciria karĩra. Na nĩ kana. So it is hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ĩna overweight rĩ nĩ ebetaga meciria. Let me ask you ndagĩtarĩ. Yes. Nĩ nyonete airĩtu kadhaa overweight akĩremwo nĩ kũgĩa ciana. Does it affect? Mũndũ wothe wĩ overweight maguta marĩa mathiaga mahingĩte everywhere. To atumia ona infertility ĩkũrĩ arũme arĩa me overweight. Andũ angĩ ona magaga ciana matiagaga ciana nĩ tondũ wa gũkorwo mena thĩna wa ũngĩ nĩ tondũ wa weight. Harĩ mũndũ ũmwe ndathondekire kĩndũ ta mĩaka 6 kana 10 there. Arĩ overweight after reduce weight akĩgĩa nda. So akoretwo ethete mwana kahinda kanene. Koguo andũ aingĩ methaga mwana me overweight kana obesity no mage mwana. Kũrĩ mũndũ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, by the way, ũrĩa ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, mũthuri gũkorwo ena weight nene rĩ no aremwo nĩ gũkorwo akĩka maũndũ make ma kĩhiko. Number 1, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ na thĩna wa nda tiga rĩu nginya obesity, mũndũ wothe mũndũrũme wothe gatame kaumĩrĩte ũguo mũndũ ũcio ndangĩhota gũkorwo active. Mũgũnda ũgakundera. That is ndangĩkorwo active thĩinĩ wa ona ndĩraigua matirĩ na kena. For men mũndũ wothe wĩna obesity kana overweight automatically matikorwo me active. Now that's a big problem. Tondũ rana tame ĩno nĩ yongererekeire tuge nĩ ta inji cigana tuge ta nuthu foot. Tame ĩno yongerere nuthu foot rĩ irakomera ki ifuti. Exactly. So nĩ kuga atĩrĩrĩ that weight maguta macio mĩkihe kahinga thakame kakoburo. Tondũ rĩrĩa wonaga andũ me overweight kana obesity thakame ndĩrafuro wega. Na ndĩrafuro wega maitho everywhere nginya hakiri everywhere. Koguo nĩ slow. Koguo maũndũ mothe activity ya mwĩrĩ nĩ slow. Yeah. Koguo maguta marĩa matangiuma mũndũ ũcio ndangĩkorwo na weight nĩ njũru mũno ũngĩkorwo wĩ mĩaka ya 50 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ tugaga twĩ thĩna-inĩ mũno. Mũndũ wothe wĩ overweight na mĩaka ya 50 gũthiĩ na igũrũ no ĩkorwo na mĩrimũ ya cukari, high blood pressure, mĩrimũ ya ngoro, arthritis na mĩrimũ mĩingĩ. Nĩ maũndũ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ magĩkosaga weight ta genes. Ona tiĩtaga genes mũno tugaga nĩ kũrĩ andũ makoragwo na insomnia.
isomia ni itumaga mundu ongere weight ala kwa gukoma kwa gukoma hindi yo tarakoma mwiri waku no urathia irio kogo ni itumaga mundu ongere weight na still dawa iria andu manyua cia isomia ni itumaga mundu ongere weight right dawa cia cukari ni itumaga mundu ongere weight wow dawa cia asthma ni itumaga mundu ongere weight ukaro andu aingi asthma makome overweight true tondu dawa icio ni itumaga mundu kete ARVs ni ikoragwo ni itumaga mundu ongere weight dawa ici cia murimu wa cukari ri hindi ira wamenyeka wina murimu wa cukari uthiaga kwi ndagitari ukaheo dawa itagwo daily allowance ya insulin kidney yaku pancreas ndirakuite koguo ni ra produce gaira ona ugikinya thibitari koguo no ego produce hwaini na mwiri ni waheo koguo ndukurira ineria koguo kwanjia kuongerera weight riu mundu tocio angioka ucoke umwire exercise weight ndengithie so ni kukoraga by the way ni guo ni ho ngwendaga guka why do people struggle so much gutinia uritu ugakora they are doing the right thing ginya ni maratiga kuria ginya ni marire manyeni ginya ni mathire gym ndagitari ginya ni matengerire barabara kuria uguo kwanyuke yude jamanagia na ndu kiroko but they are still overweight why do you know why andu moi o njira iria makorire reduce weight nocio na after andu gukorwo makireduce ikindu ta gym ri yonekanire miaka mingi muno thina wa America tondu challenge ino ni yonekanite thina wa Kenya ni tutari na miaka mingi na ukorwo tukihurira gym sauna jacuzzi steam bath dieting na riu ino gutengera na maundu macio andu mahuthagira ri before thiite kwi maundu maria no nginya umenye kana hihi niki kirakosi weight iria right totaguga atiri taru ni mutumia ena gatame kaumirite na ni growth nayo ndoi na ndoi true ni atengera fara ona ngetengera taka growth ugithie ko haitaenda mahali ungi nake aretha mwana ne overweight na maguta mara ni mahingite aturaga thibitari guothe aturaga thibitari akero na dawa na akero ni ndagitari atiri we okay agacoka kerwo mathima maririe guka wa uria wakuire urariria guka na niwe na weight na guka ni akuire ne mbirira ini agacoka wagetha thuri akiaba mathije mburi na ne kuria mararia cio na ni overweight ni overweight so no nginya kororwo atiri mundu overweight ri ena overweight ikosete ki tondu na ndora moka me overweight taru njugwa andu makiuga atiriri ndaino ni kumituira ni mituireire na tene ni kuikaine andu aria mari itonga ri ni makoro mari na thota the fact is gukorwo wina gata ni murimu right koguo ti utonga niguo koguo andu ma reduce weight maikare na standard weight yes koguo tugire hormones itunguhagia hormones muno thyroid ino ni hormone itunguhagia andu othe niguo kuri atumia ri ihinda marikia ni kuri atumia ni makona hormone nyingi muno right ni macenjagia ihinda mahuthira dawa cia family planning na ihinda maheo mwana koguo hormone ile cingicenjia ri andu acio ni mongagĩrĩra weight na makalose number 2 na kuri kundu ungithie hormone icenjie tondu wa weather wanjie kuongerera weight koguo ni wega kumenya ati ni hormone ciaku ciacenjia kuri dawa iria ubatie kunywa nigetha hormone ciaku icoke wega ci balance weight ireke atia true watwirire last time ona mundu kahinda gake ka mweri karatinda gakiuma kana gakaga no hormones no kubalance right hormone iria cia balance iri tokorwo hihi ri ni obrindaga maita maingi number 2 ni ukagegitiragiria maundu ma muthemba ucio abo balance hormone ciaku right wa balance hormone ciaku ri maundu maku ni mekwagirira let's go to underweight underweight now what ugikorwo na tenant 10 makorwo ni underweight murakwira ati ni ufatara gukorwo wina storage ya waste nene gukira uria wagirire ndenda kuga atiriri andu aria underweight maturaga kioro iria mari ari mahuthagira waste nyingi niguo ethiaga tondu metabolism yao ni so fast na niho tuonire atiriri tuonire mundu nomo
ni 18.5 to 24.9. Right. Uyu wi underweight ni 17. Right. Kogo metabolism yake ri ni so fast. Ni so fast. Iraga uyu wa overweight. Uyu wa overweight ni very slow. Ni very slow. Uyu wa underweight kama sini gake aturaga kioro. Arete uguo ni itheirwo. Ni itheirwo. What happens? Is it a problem? Ni problem. Metabolism yako ifati ukorwo i normal. Yes. Andu aria twitikiretie mako na metabolism ya muthemba ucio ni twana. Huthu ate karia ri no geguthi kioro. No geguthi kioro. Rukana gatifati guikara muno. Ndiona gatakamona ti kanene. Kugo karia ri turi agekurite hau ange tukauma. Tugatindikwo. Tugatindikwo. So no mundu mugima ri afati gukorwo agithie kahinda rita riri. Pa day. Ara. Ndubati guthi maita meri. Utagikorwo nda yaku ni thu ni ketha ni uraharwo ni wina constipation ufati guthithira rita rimwe direciria twagire guthie kiroko thaa 7 na hwaini acha only a day once a day yes wathi rita rimwe nda yaku ndifati ukorwo atiriri ndiri na waste yes tora no wage ukiria sapeo so koguo mundu afati gukorwo akiria rita rimwe per day right no kuthi kahinda rita rimwe per day irio ire ndagitari na andu niguo mehuvireirie irio kiroko irio thaa 7 na andu a Nairobi ni kuria no amia ni kuri small intestine na kuri stomach na kuri large intestine yes sir koguo wari irio ri cithia thiine wa da cikara mathaa matatu stomach kinya mana itikiumire ciathi tha cigathi maraine mara manene kuria cia absorb koguo kuri mundu uriaga nginya itari rauma kuri mundu uria itari rauma so koguo ri waikara ukiria ndiki andu matunguhaga by the way taru ndacemania nawe ri wina karigo uguo gagwa atiriri we ni ndukurita ranji yuma ranji yaku na nie ngaria turigo twiri na ni ngurita ranji so ningi wacemania na mundu gwina gacuru ri ningi agakuhe niguo so koguo that kind of kuria ri yari ugatuika a habit ni ukurite breakfast tuma stomach tugathie large intestine right koguo kirio kurite kiathi thiine wa ndari mathaa ma matatu ri ni giathi large intestine right koguo ndane yekirwo ni mage maigana riu that iyo waga maita maigana meri the small intestine ri absorb indo iria sugar ri yes koguo ni kionaga twatengera ri thukuru miakere ya tene twaheo ka glucose yes nigetha ka absorb na ihenya yes riu kindu ta iria ri ko absorb ni large intestine right koguo ri guikara haria rikare after 3 hours ri again niguo wajigia kuruta niguo wajigia kuigua kire ukurite ri wameanza kunyamba kidogo ni wajigia katia kunyamba unaona after 3 hours toru ni kiatuika ki gas ni kiatuingia thianio na magas ni giathianio koguo ru ki thiine wa ki large intestine na hau ni ukiabsorb gukahora all right na metabolism yaku yakorwo i normal akorwo metabolism yaku ndiri normal ri niho tuonaga riu giakira hau ri ni uigua mundu akaigua nda yake ina kanegene bro no uguo ukaigua nda yo ti comfortable finally hindi ria mundu arathie kahinda kanene riu ugakora ni karomirwo tondu oria metabolism i low ona constipation ni korwo citoranite oria metabolism is slow yes irio iria cithia ci constipated all right koguo akiuma ni waste irekatia ni nyitanu muno koguo akorwo na githi kahinda ndurathie wega haria njira yake ni hari muscle iria igatindika hanini yatindika hanini tondu wa kuforce uria ri ningi gatarura hau oh lord ukona hena gathakame kanini what causes metabolism to be slow idipendaga ni andu kwa kunywa mai right iyo ni gitumi kimwe na kuria utari na mubango ni wega kuri agikorwo ira urarite kamucere ri na wina hakwita thiku imwe utarite ri ti wega kuria ngima nene yes tondu nda yaku yuma empty irio ria no iguthii cikata cikwame ndukarie big G ta mathaa meri ucoke urie the meal tondu waria big G mathaa meri bile ria yothe ikuriricagwo iguthiaga he big G he mata koguo mwiri ni watigwo tari na kindu so watigwo tari na kindu irio no nginya ikwame irio kurite ni mbere tari ngiakorwo kurite kindu ta nyamari ni igubataraga bile nyingi ni wacoka wanywa iria koguo he kimwe giteguthio
na mathina manda maria igwa andu matura mathumbukite especially mathina mara gutene na weight ni todo wa kiria turiaga ugakorwo indo iria ukurite ri ni starch right mare indo cina protein nyingi wacoka waria nyama wacoka wacokera the pattern yo hatire na kafoga kana ni kani hatire kafoga hatire fiber hatire fiber na kanyama gaka ni ukuongerera gacumbi ni choma ko ni ukuongerera gacumbi koguo mai mare magutheirio ni manini muno mathiete ro ko kiria gikuria ri gitiguthika koguo mwiri waku carbs of k kuria wega ni atia ndagitari kuria wega ni kuria ati taru no ngeria gram 300 ri kana ma gram 400 ri ukirio sawa niguo miru ya gram 300 mana kana 200 akimaka nini no gacoka ukiria ri umenya ko ni gakima reka gakona tufoga right tuingi tufoga tuingi ona no tukorwo tu balance te tondu kire wa murimu wa cukari kana mirimu ino ingi no tufoga turirikane hindi ingi ukiria riu no urie rukanyama no urie ogima no ri na kanyama riu o yo the same gima no ri na kanyama nigetha area ukurite ya mbere ni thikire ya kere ni guthika riu ningi pattern ya gatatu ri umiende ukuria kanyama utige na nyama nigetha ukahe nyama time ya guthika right ndanyita ndinakorwo ndarikiriria uhoro wigie ndagitari uhoro wigie underweight so what do they do megwikatia nigetha matige metabolism ya waitige guthii na ihenya kana what do you do umateithagiriria naki mundu wothe wina metabolism low kana gakorwo ati mundu ucio ndira ni underweight ukaga ukaroko na metabolism yaku so fast hari dawa iria manyuaga cia kucokia normal right that is very simple yes after 1 month ya kongera weight normally na gakoroki no ni tugaga atiriri mundu akanjire tumuongere weight mwena umwe kana ati hips hips airetu nio moka kuga uguo nio moka wanataka nisiongeze weight huku niongeze huku kwa makalio weight yo ya guongagirira kilo 8 ri kana 10 ri no yuke mwena uyu that one no mweonagira maundu ndagitari let us go to now ayurvedic type of treatment kana gukorwo mugithondeka urio mathondekaga ni kuga atia na nikimo ukorwo ugitumira thini wa ayurvedic clinic ri uria twayaga murwaru tukaba gutake history ya murwaru ukoretwo na weight ikoretwo igiguthumbura kana ukoretwo na murimo wothe twamba kurora atiriri history yaku ri yajiririe ri na thina ucio guthinitie kwa hinda ririko finally tukamenya ati agikorwo we weight yaku akone weight rathenio ni weight yajiririe ta miaka 5 mithiru na ni ukoretwo okay ka exercise ni ukoretwo he ni mesha iriku urabatara gukorwo gika tukamba tukarora atiri weight yaku ikosetwo ni protein metabolism tukatreat protein metabolism weight yaku igacoka thi weight yaku ikosetwo ni basal metabolism igacoka thi basal ni kuri metabolism ni maita mana no tumejaga na maya matatu protein metabolism ya protein basal metabolism ni gukorwo ati metabolism ya kuri ni ria ukoraga ati umuthi ni irio ni rathika na ihenya rucio ni ngirathika kahora ni mathituka stable balanced right ruko ugakora ati ti metabolize wega hena kindu kira igikorwo hana uguo kuri mundu ngithie thini ta kundu kwirio wa muno metabolism yake icejie koguo ni umwiraga atiriri kuringana na kurio riri ufatie ukorwo kinywa mai lita ciganona right no ufatie ukurio kuringana na kurio ri kuri mundu ngikorwo wi murwaru rucine athie kundu kwirio wa muno athigina muno ri arute toxin icio ukore mundu ucio ni ahona right so metabolism ino ri turoraga hindo turarora ndakadai na thina ri turoraga metabolism yaku ira deposit magutako ira deposit thini wa skin kana ira deposit thini wa muscle mass right riu tukona atiri kuri mundu ukoraga wanona mundu ena mathundo maingi uthio na mangirwa hinya kauma kindu kia white ni kuga atiri mwira waku ira deposit maguta thini wa skin riu mundu ucio ni reduce weight gwake gukoragwo kwindu ria
wä raithi må no tondå nä å menyaga already metabolism ä no rä ä radeposit thä inä wa skin koguo kå nyua ndawa cia metabolism yagä ra rä igatiga ku deposit thini wake ika reject koguo waste ira ni waste ika reject yajia guthi waste ri mundu ucio normalizaga weight yake andu aria makoragwo mena weight standard ri gutiri undu munene muno mekaga tondu already o mariaga ona no marie careless tondu mwiri wake ni uku reject koguo matibataraga ati gutire maki diet no riu ngwenda kuga ni atiriri metabolism yaku yakorwo i normal weight yaku no iguikuruka hatari go struggle yes koguo the main aim of Ayurvedic clinic niko normalize metabolism yado nigetha oria Ngai yombire mwiri wa mundu ukorwo ukiruta wira kuringana uria wagirire koguo your main aim ni kumenya history ya murwaru kumuthima na kumenya maundu maria anageria ku lose weight akaremwo nigetha umenye haria ukumwambiriria koguo the first thing doka kwa Ayurvedic clinic ni guthimwo umenyeke gitumi kia thina ucio urakoswo niki wathimwo uhuthire njira iria tugukwira iria njega kuhuthira ya gutreat the cause yake ya weight iria njira ya gatatu riu tumenye the current weight to urakire na kilo 100 ria 10 ri ici kilo 30 iguthie ku mwiri ni wacoka nobo riu ni tundiu na kilo ici 30 ici kilo 30 kandiu na ki nacio after go treat the cause wonderful no nyende tukorwo tukiikara muno na ni joy ni ndrenda twike parting shot niguo turerwo ni chamu director witu niki uraigua totanera aironeri hari murimo wa high blood pressure andu ari othe me overweight na obesity ni andu aria makoragwo mena thina uria munene muno na agikorwo hihi we overweight na obesity abothi hau thibitari yaku wa thimwo pressure yaku kana sukari waku gitumi andu aria aingi mena high blood pressure yakosirwo ni gukorwo mundu na weight andu aria muiguaga ati nda yake ni tindaga ibite ukakora mundu na ibite nda kana mundu ena mathina ma kunogerera mathina macio mothe makosagwo ni mundu gukorwo na ki overweight koguo ingiuga atiriri utanathie kuona ndagitari utanathie ku reduce weight thie wone ndagitari niguo haya mundu angienda gukuona ngikuona ku ndagitari mahe namba ngoragwo kahawa sukari 4K Plaza Building namba ya thimu ni 07200 500 77 07200 500 77 kahawa sukari wapi 4K Plaza Building niguo along Thika Road niguo God bless you tukwenda kugeithia andu uguo na andu akawa sukari na andu othe mararikiriria Kenya haria othe muri okai mu reduce weight wonderful thank you ni undu wa kugayana ugi waku na ithwe na ni undu wa Ngai gukuhe Ayurvedic clinic nigetha uteithiriria andu God bless you ndagitari good time Thank you. Tukacokia ngatho ni undu wa kwirorera tabarira ya Riri na Ugima njitagwo Ngicua Kariuki o ta uria ngwiraga tukoragwo tukidirectwo ni Chamu na mundu gwitwo J Muchai niwe akoragwo we producer kana muhaririria wa kibindi giki nginyagia Sunday. May the Lord bless you. Ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Ngwiraga hinya wa gikuo na ugima kana hinya wa the power of life and death ikoragwo rurimi-ini rwaku menya kiria uraria nginyagia Sunday. I love you. Thank you, doctor. Thank you. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress.
With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ninguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukura kiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari ni ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariura ikabo cia kiuteti na maundu mangi matiganite. Marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani. Ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Upgrade your DSTV package to enjoy all the content you love. That means if you're on Access and you upgrade to Family, you get boosted to Compact. If you're on Family and you upgrade to Compact, you get boosted to Compact Plus. And if you're on Compact and you upgrade to Compact Plus, you get boosted all the way to Premium. As you wait for your call to be picked, here is today's love quote. Like the sands of the desert, your love is endless, quenching my thirst like the humps of camels. May your well never run dry. Ili kuset good love kama skiza tune yako, dial *860 *376#. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kianjahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Urerorera Kameme TV.
Yokia geithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira hwaine wa umuthi ari muthenya wa Jumapili. Mwihoko wakwa ni ati muthenya waku ni watinda na wagia na umithio na mahinda mangĩ tunyitanire thiini wa mohoro matura-ini tumenya ni mariko makunuka icigo-ini itiganite cia bururi. Reke twambe tuone mamwe ma matemo ma maria tukuharĩrĩirie hwaine wa umuthi. Hatutaki nchi nyingine ingilie mambo yetu ya kindani ya Kenya. Wachie sisi wa Kenya tutengeneze mambo yetu. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kwagira kiena igeria ria thirikari ria kuria mabũrũri ma Rũraya matikamwĩtĩkĩrie gũcera mabũrũri-inĩ macio kumana na mĩcemanio ĩrĩa ĩratabania gũkũ bũrũri-inĩ ya kuregana na gũthurwo kwa Ruto ta president. Amemtoa kwa hiyo kazi, amempeleka Kisumu, amempandisha juu ya lori, anasema ati haki yetu. Sasa wewe mzee ya maandamano, tafadhali umheshimu rais wetu Uhuru Kenyatta. Munini wa president Rigathi wa Gachagua gukirira mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga akiuga niwe ukoretwo akihingisha president wa hau kabere Uhuru Kenyatta na kumwagithia gitio kuhitukira micemanio ya giuteti iria aratwarithia na mbere. Na itua ria igoti karu ria gwĩtĩkĩria kwandĩkithio gwa ciũngano cia andũ arĩa monanaga kĩmwĩrĩ ahũra ũmwe gũtumũra mawoni matiganĩte gũkũ makanitha makĩregana na itua rĩrĩ kaimana. Macio no matemo gakunyita ũgenio rĩngĩ nĩguo ngũnengererie marĩ mothe. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ciĩko, mwena ũrĩa ũngĩ nĩ wa Gaki wa Muthoni. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mutongoria wa